Kũgacĩrithio kwa rĩera rĩega rĩa ciana cia natharĩ thukuru-inĩ wa Kĩangunũ Gatũndũ ya rũgongo nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũkenerwo nĩ aciari makiuga hau kabere ciana ciao cirathomagĩra irathi njũru makĩria na cirauraga. Tũtũrĩte twĩ kĩrathi kĩũru mũno, kĩrathi kĩna heho, kĩraura na kĩriganĩtie na riko. Koguo hĩndĩ ciothe ciana iratũra itũgagĩrĩrwo, kwaura ikaurĩrwo, kwara riũa igatũra ihũragwo nĩ mbĩri na mathĩna maingĩ mũno nginya heho. No rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ tũrakĩirwo kĩrathi kĩerũ, kĩrathi kĩrĩa tũraigua tũcokeirie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wakĩo, na mũno makĩria Ngai arathime our governor Kimani wa Matangi. Ĩndĩ kumana na mũtaratara ũrĩa warĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhe thukuru cia natharĩ ũthiũ mwerũ, maũndũ thukuru-inĩ ũyũ nĩ macenjetie. Irathi iria cirathomagĩrwo nĩ ciana cirarĩ njũru mũno tondũ cirakoragwo cihũrĩte ndoro kwaira na no aci handũ thĩ gũkũ kĩharo maĩ maikũrũka irathi ikaihũra maĩ ona ciana ikaga gwa gũthomera. Namba ya ciana thukuru-inĩ ĩyo onayo nĩ ĩrĩkanĩte kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Right now ACD ĩna ciana 80 na arĩa ma-applyĩte thukuru ndagĩka ĩno, arĩa mara-applyĩte kũingĩra January nĩ ciana 120 register tuona ĩna mwarimũ wa ACD. Ona mũtaratara wa kũhe ciana ũcũrũ na matumbĩ nĩ wĩrĩkanĩte ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria ciana nyingĩ thukuru na nyingĩ gwĩkinyia citagũtĩra. Citũ rĩu ona itingĩrirĩria gũthiĩ cukuru cia academy nĩ tondũ cukuru witũ ũthondeketwo ũgakĩra cukuru wa academy, ũkareherwo indo njega, magekĩrĩrwo tairo, magekĩrĩrwo maũndũ mega, indo cia gũthaka nacio rĩrĩa me cukuru, mekĩrĩirwo nginya mĩcuha ĩrĩa tũrarĩhaga mbia nyingĩ magĩthiĩ gũcuha na kũu nja. Improvete health ya ciana ici. Ciana ici nĩ ma kũrĩ ciumĩte mĩciĩ mĩthĩnĩku biũ, no rĩu nĩ arahotaga kũmahe cũrũ, nĩ ahotaga kũmahe cũrũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩ marĩaga matumbĩ mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa Friday nĩ marĩaga matumbĩ, mũthenya wa kana ciana icio nĩ inyuaga cũrũ, koguo nginya gũtikoragwo ciana iratĩra thukuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩangunũ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.